Kwa ihinda rĩa mĩeri 7 endia a njohi ũndũ ũmwe na endia a njohi makoretwo marorereirie maitho kũrĩ mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩhingũra biacara ya njohi. Mũthenya wa ira ngoro ciao ikĩiganĩra thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũhingũra biacara ĩno. Icera-inĩ ritũ irabu-inĩ itiganĩte rĩa kũrora ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ene irabu mathingatithĩtie ya gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19, makiuga nĩ mageretie gũtigĩrĩra atĩ customers ao nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No rĩu ũngĩrora kona-inĩ no handũ tũigĩte itĩ separate nĩguo tũ maintain the social distancing, tũkaiga gĩtĩ kĩmwe kĩmwe per table, and if it's a group kwĩna ũrĩa tũbangĩte tũrĩ maigaga, you don't feel so separate, but at the same time mũtigakuhanĩrĩrie mũno. Kĩrabu-inĩ kĩa Arctic mwena wa Zimmerman, mwene agatũtarĩria kĩrĩa kĩmũcũngĩrĩirie we kwaga kũhingũra kĩrabu ona thengia ya kũheo rũtha rwa kwendia njohi. Tũhingĩte kahinda kanene na Arctic nĩ yahingũrĩtwo kahinda keho rĩ, nĩ tũrona atĩ no twende kũgĩa ona customer citũ cigĩcoka rĩ, reke cione nĩ ta werũ werũ wa Arctic na kũrĩa kũrĩa mendete makorwo magĩkumia kuo na mone nĩma we are part and parcel of Arctic. Ona thengia ya ene irabu gwĩtĩkĩrio kwendia njohi ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7 nĩ matarĩte hathara nene ta ũrĩa Karis Magic kuma kĩrabu-inĩ gĩa Small Villa aratarĩria. Mĩeri 6 kũndũ gũkũ ti gwakwa nĩ gũkombora, na kũndũ gũkũ ngĩtara mĩeri 6 ngomboraga 200,000 o mweri, koguo ta mirioni 1 na kĩndũ icio nĩ ndĩradaiwa rent, kwĩna njohi ciahingĩirwo igĩthũka, kwĩna mahathara maigana ũna tũbatiĩ kũ recover, na nĩ tũrakena bado. Mũrũgamĩrĩri wa irabu guothe bũrũri-inĩ augĩte nĩ magũtigĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maragathĩkĩirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarũmĩrĩrwo ũũ atĩ matigwĩtĩkĩra customers ao gũcũngĩrĩria biacara ciao kũhingwo rĩngĩ. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ene irabu kaunti-inĩ ya Naikuru. Twenda kwĩra andũ aitũ atĩ kĩhinda gĩkĩ nĩ ithuĩ twĩmenyerere na nĩ ithuĩ tũgũtũma tũkorwo twĩ wĩra kana wĩra ũyũ witũ tũhingĩrwo rĩngĩ, na nĩkĩo tũrauga mũndũ wothe aingĩre association na tũkorwo twĩna kanyamũ karĩa tũrathondekire karetwo Bakumi Initiative. Nĩ atĩ okorwo nĩ ta haha Casablanca hena irabu 10, he mũrũgami ũkũrora biacara ici. Tũtikwĩtĩkĩra irabu cia Naikuru taũni kana kaunti o yothe cihingwo ciothe nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Anyui a njohi nĩ makenereire itua rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa kũhingũra biacara ya wendia wa njohi, biacara imwe igĩkenerera itua rĩrĩ amu nĩ makũgunĩka rĩrĩa wendia wa njohi ũrathiĩ na mbere. No nĩ arekire wega mũno makĩria gũtũhingũrĩra njohi tondũ no tũmĩambirie rũcinĩ tondũ tũranyotete mũno. Mũngĩmwĩra atĩa? Rĩu indo ingĩmwĩra ndĩmũcokeria ngatho mũno na ndĩmwĩre mathabu macio arekire nĩ mega, no mathaa macio ma hwaĩ-inĩ thaa 5 curfew ĩyo no atũrĩkirie yothe tũkanyua nginya kĩroko. Ĩno nĩ ĩmwe ya biacara iria ikwandandũka nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri kũhingũra wendia wa njohi. Ihoya rĩa endia njohi arĩ biacara ciao nĩ igũcokereria ta hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ Gĩthũrai 44 kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.